Sante sana. Mitabaini ya kame meke ukamu ige. Gato mansai mo. Nani jitagwa kata. Wadanya ugemuwega is a Thursday, the 21st Yes of April 2022. Ango neta huko kwa social media. Mudhuri horeto bizena kana kano wa miaka itathiri. Leo kana umonire. Yasa Nyitete kana ena miaka itathiri gatuika ate eneko kana gake kabere kuma ire acokia kuhikania ringi. Ena itathiri. Ino gugai. Dimo nete. Kuwa ndia rorora guko gwa social media. Na ndakira ndaiga atiri aiko ni horo wa mari. Ndu to no ikorwo ni guka wa kana andu na ndu me wana muingi muno. No akorwo ni guka wa kana. No ndagikire ati wiciria ati andu mundu ne meka itathiri ati ndagekigia kana. Nikwo gatuma oigo ndauga atiriri. Ndikwenda kwaria muno ii. No maita maingire. Niguo kwira ugona nguru haicete iguru wa metha ri kana iguru wa mutiri niguo he mundu mehaicetie no itathiri ndugeciria ati ndugigigia mwana itathiri no ukugia kuringana na science na ubio wa Ngai uria ubitwo ri no ona igana no ugukorwo ri okuo Ewa na thina akwa ti kugia thina akwa ni riri ni mwana ucio waciarwo na riri na murerere wa muthuri ucio we ewe mwene we muthuri we mwene yes tondu muthuri ona no akorwe na indo na akorwo ati ona ne ukihota kwandika airetu a wira na kiria kingi no na mundu ina miaka itathiri kwa ndurecia ni kukura ihu agithie gutire ucio akikirera kana kau wega piu ela ko hau maga hau na mutumia agathie wira Eto nake uragicera baka itathiri ukiuga ati ni mwithi ni kairetu gethi ni mundu munini utakinyithie miaka eno itagwo ya menopause na gikinyitie hau ho tukiuga ati ni ta 50 gucoka nathi ana tuge na 45 gucoka nathi na githe tiguo ucio niwe wagia kana koguo niwe active eto ndu muthuri wa miaka itathiri ri ona no akiruta wira wa matatu asa ona dereva ona ngari automatic atangigitwarithia tondu mwana wa kunya burikire tiga kiracie Wao kinya burekitia ingi asa magiruta wira wa matatu ona ngimwira ni atue nike akaimaga njiri akamerehe nyama kima ndwethiaga rimwe ti goka nyama kima hwaini kainukia andu cimamani Ndagihota ukinya buriki haria riri igeiguruka kangoco ndagikinya buriki nginyike asa no bitocio ekueta wandu ndagihota na miaka riu koguo ucio ri no akorwe mwega muno wa kurera ngi kana kau mutumia agekaga atia agathie wira na reke guteithie ngwire kuri andu by the way even in this world let me tell you one thing kuri ona andu ona taru ona mundu gwitwo Boris Johnson ri kana karagire mwana na miaka igana riu mwanyingwengi it's just the other day and he's an old man nwanyita koguo nawe tiga kwika atiriri tiga kwira aza nyene je gikinya miaka yo ri tiga kwira ni hari undu ungiuka ujira atiriri marthimoi mandum mianga na ikalia Nane kugatarere ihinda gete tugekinya miaka yo itathirire mundu ikiikia ningi mundu warikaria nyina ngari acha koguo ona ti mundu ngikorwo ati ningi ati ndirarorera mundu ukihitukitie menopause kana ukuhiriirie acha koguo ni haha 30 tigwa timo atiriri ni around 30-40 ndwe ndirakwirire atiriri ona kihuruta ndwe kigucagirio ni utheri wa tawa ona ucio roka kuri weri ucio roka kuri weri ucio ri ndwende kuguciririo ni utheri wa tawa no korirwo wina mbia ukorwo wina mbeca na wina mugunda na ndikiwe kiu kingi ungikorwo wina kio nigetha mundu ri akiri oguo one we wina miaka itathiri ri na kena miaka 30 kana 34 ri athi no mukorwo riri umwe tondu riu we mathina maria wina mo ubataire kuhandurwo no nyira wa ngari Zono oge kwa understand mathina maku wina nginya kanyamo kaya gakuhui eno koi ainira wina ainira
Mwezi wa miaka 35 na ngenda stand. Lakini akini na yole. Ora batara mundu mutora neta rugendo ruu ri mugithio riri akuya tiriri. Kaya mukara gaku hihia we nako. No aingira nako mirengeti-ini. Tadona ndi hata kumotu kugetha. Tona ngeima aima agiuma riri ndanginyita ruga ririki. Ora mukimwangeria ngi ndanyitaga ruga ririki. Wewe ngeojire atiriri. Ugetuika ati mundu wa miaka 30 na kindu ni aragwitikira wina 83 nawe na muciare nake ri mwaciara nake nawe menya ni wokurera kana kau we no riumagaraga agathie we utangigithie shopping ni athuriga na miaka 83 ukorete supermarket utire no recia matikoragwo kuo mekuo makao mesie andiki age supermarket utire ona turole yo gutindeka ri no thina na nike tondu we ni aciarite ri ogwenda ciana ri na tuguka ri tu ni tuguthii riu akoo we hau na ni urenda kurererwo kana etha muthuru wa miaka ta 83 ucio ne egukarira wega muge nake egukarira wega muno tondu kundu nawe wambe ukorwo ustandite mundu wa miaka 83 ni kina kiendaga mundu wa miaka 83 uriendaga mundu wa miaka 83 ri ona angikuhikia ucoke mutuike ni mwaciara ri akwe thutha wa mwaka umwe ri andu mauga wa muraga igatho tigirwo indo Ewe ale ona aligo ne kairitu ga alire kuigirira tondu kairitu kararoria karona ma account exactly karamenya niko gagutigirwo indo icio ona za kija gitoka keke gya kuria Tanzania no agiririkana kiriko gitoka itararikana ritwa riakio na kiahikirio kairitu kanini muno nakio kirari na miaka oteo 70 na kindu gitiaikarire no gukua gikua yes koguo ri wina miaka 83 no witikirire we ti urere ti atuike ati no rathie kuma unangimathira mwana ucio ki unongithie ati ukena ki wamurehera ki ni ro ri kungiruta we na itathiri we na itathiri unyita mukwajo tinde okone kure gicagi-ini utinde ku ukionereria andu haria makura makumunya mahutini mai kure ona nduthia muno na kure ndungithie wina miaka 83 wira munene ni kuria ukareherwo na gutinda ukirugirwo toindo tunini tondu cinyike ci hamwe ndungiria ni kunoga ngatu ngabucu kunoga uria gokihumukaga Adoiga nguru ya ungikora metha iguru ni kuhaicirio kwe nguru cia bataga ona cio kwe nguru baithe ciigurukagio kamikora iguru itathiri kamikora iguru ukamikora iguru nayo no ciamani witu kaya ararorete ku uriko uyu ciamani wake wa men's conference ni aya arorete ona kuwe aka 70k ndarite cumbi na no urakiona guku kwa kinya no uhoro wa gukiaria no arakiaria no nawe ri ona muthuri na miaka teo ena V8 ri no ukimwitigithia aca na wacoka igwa migunda ri akoragwo nayo ri na igetha rimwe ria mbembe ri endagia mbembe cia milioni 60 ri yes mundu ucio na githe wa mbere nduramenya ni akuhunitie nda yaku na akahunia ciana ciaku yes okure mwana akoima ukura kumuikira niki okure mwana akoima ona tiga mukeba tena Westland hinya wake woyo na waku munyitithanirio ku test tube-ini angikoe mundu wa ngai biu riu apemenya no reke ngwe kuri andu kaha tondu tariu ucio no nena miaka araria kana miaka ndikare 78 aka 70 aka ki na araka na mundu ucio ario sawa na no aratwarithia nginya ngari we mwenyewe gwitwarithia agekua kwera makoro meri o bachume ngi utamenya ni riku kari no na ona ungigeria gutaririra kuna ciara ri ni ukuna uge mundu ukinyetie 80 niguo na ari na hinya ucio wa ati hinya wake wa mwiri ni ukumatara ni ukumatara no ndio na andu aigiti ati tikuga ati mena miaka yo ati matingikoragwo mahana uguo riu ni magoti maya wonaga ma bururi uyu magoti maya ri Yo tuma ogena miaka 83 ri ona ndurona kuona kuo kwenyewe na nduraigua anyita atumia ni makinyagia na kuu wega mesawa no ndu ina ori atumia ri tariwe umuthi uiguite maundu maigana ma gukuhahura
atumia maigua maundu sawa wewe mundu maiguite maigana ma ukuhaura kiria kindu uramenya tu we ni wofataire gucubu undu ucio imagine yes na tarucia na ciana ni iracoka thukuru mutumia ni akuririkania ciana iracoka thukuru ucio ti undu wa ukuhaura ni ukuhaura utakire na mbia ukirakirite oguo ri Safaricom o enyewe ri magwikiria message au ngana idea ku registered ucio ti undu wa ukuhaura ugikinya atia miaka yo ukerwa bando cia kuri cia thira ona ugikinya miaka yo ri maundu mangi utangikigua ona matu makuigua maundu mangi ni roiguite maundu maingi na mangi riu ni kuona mari ukionete no wonete arataku amwe aingi muno na banene ikihara undu cio ti undu wa gwikira guoya ukamenya ati ni undu muru muno mekire kana ati makiruma ngai onawe no uhare niki gituika ati ukorwo ati ona maitho maku ni marona wega ikono wonete maundu ma muthemba ta ucio sikuga ati ndungikorwo na hinya no kuri ona andu by the way ena ita 3 ni ena kana kanini mugiganira mbia hau nake ago surprise bio onete ona leu omwirida ndungihota kacaria ca ikurukire ukana tuigirire ngirigana nake akorwo na tuigirire meri ukamenya ni watonga yakwira atiriri we igirira igana hatiri na thina nie kuigirira meri tondu ona riu igana ndirona ni nguoya kware mari uinami agutigira kana hau ukirera tare kuira ngirigana cia ukana tare ithako no wena miaka yo ri ona he miaka iho njugaga ngakira ngauga atiriri ti uthindo getha maundu maingi tari waura miaka tuge tari miaka 70 ri miaka 70 yes wina miaka 70 ri ona tuge ona mutumia aku tuge ona ndi akihuruka ri ti uthindo getha maundu macio maingi riu we no wethira mutumia wa ndigwa warikata ria mukaguo ona ngiurerete akarikia ciana ciake nene na ikahikania na ikahira wa guguteithiriria guthie kwa Ngai na ihenya no guguteithiriria huruke haraka ani murawo ko wikithia mathabura mukugia twana utire mukugia twana ate kange kana kamwe tu mugeria kugia kana kamwe tu kana ona tuike ate okana twiri na ne atirwo ni murume na no amuoya ugukua na ihenya biu reke nguteithie ngwire ona mutumia waku ri ucio wa muturite nake ona ni akumaka na akira kaiga atiri na kai no uria ndauga gai na ngikara ndathi no ni ng'ombe niguona uria wahuruka na ihenya kuma thii tara ngihura miaka ena yes na wa muma thutha kwe maundu utageragia he miaka nginyaga ugatigana na maundu macio ona thiku ici by the way ni undu wa mirimu iria yukite na mathina ma mirire na miikarire ria twina kuma 60 guthii kwambiriria kwambata riu maundu bataire we wona gwathii uria gwathii ri ukauga we ureke wiikarire witurire no we 60 we young boy no kurikana miaka uria turathii ri 60 ri ukinyia sigitha ni urabatara mundu ukuria ati umuthi turaria ki ukuyuraga na ngaragu na kuria mugate na kahua ugukua na ihenya etha mundu urakurugira andu ma hau na tondu ndu ngota gucikaria andu asigitha magire guku makiurura ni inge sigitha mari guku ni inge kaiona kai tutigetia ha yes na tugukorwo guku tukiurura sigitha ona kaurugari gatigarite urio sawa no 72 kwa batari Ele deja zone. Ndio kuna kwa tojeta red district. Kana ita kwa ja. Tojeta mwana hali ita kwa deja zone. Yes. Wina 72 le. Uthio guo le. Ukithito kiigirira maundu mamwe no korwo wi mwaganu biu. Kana korwo hihi nakuo unini waku ndwa uitangire muno. Ana to itangite. Ukono ikarire wega mikarire miega mirire miega. 72 le. 72 ndo na meciria maguni meciritie muno brain yo yenyewe wazi akoro hindi yo hurite maitha maigana irathiuruka kaigo kia ni unogire hakiri na guti undu wikite koro yenyewe yes meina me ake undu agaka undu baithe kara guthumbura no hau 60 urio sawa 60
na ciana ikiri hona ni nene 72 riu no wetheirwo mundu sisi ciana rikuhikana kuhikania 72 no ugethire mundu riu wa ukwirirwo wina 50 kindu mundu wina akaona ciana ciake no kona akenya kwirirwo ni muthuri na ni ukwirirwo ni mutumia na ciana ciake ni nene ni thiite ngima muikaranagio hau anyita nundu wa gukuhaka karuma na guku ngongo itondu maundu mangi kwa irato maundu mangi ni urabatara mundu tondu ningi wa mwaga ni ugukua na ihenya tondu tari ugikiaga mundu wa gukuhaka kiria ri gukumoya na guku ngongo na ndu abatara kwa go deep heat ri ndukuona na mundu wa gutigirira ati ni agwikirira mai ma cumbi kiria na ndageke ati na ndaga gwikirira mego gucina maguru thambia maguru makunywa nda ithere makunywa nda uke sawa tondu rameakiri urire na nduri kindu urite no nda ni ina gas mago sosora maguru imo sosora maguru tagi ona kataki kota gugusosora we tondu lake ciana ciake ite na hinya ti ona ciana ciake ruta hinya ku ona kataki na ciana ona kakire na mathina make atari mwaikaranaga hau ukamwira akakuria kana urethamba ukamwira ndurethamba nake agakwira onake na thiko inya na maica magathie na mbere ala menugo ni oride ukikigua ki ukikigua ki na kuya gwege mai wethambe acha omothe ti gwethamba ande thambe ta kuma yo wagire heho ndoikare uguo aborio sawa gwira no wate kuga ate itethiri ate wina ngengera gamba kuu ri wina ngengera gamba ri ate urokira tondu ni urirwo ni toro tuko ate ni kana ni kari ni gokirire karira kwira atiriri ndirito ni kandegitha wa macha atiriri gisa imora ino katanira guo ama ni raka nyino kakeja ni ndikathie tene ndina kana kararira muno hau nirake wanga nako soka ujire na itethiri na itethiri ndore kuja ko riuriro ndore kundu ungithie ku ate uge ate karera mathaini ma thaa 10 nginya thaa 1 hwaini ati ukorwo wi handu thiete ati nigetha ukinya mucie thaa 2 ungigithie ku no kirio ku mucie utire riumagara ria kuinene ri onako wina motoka ya ndu no gukuirwo waikuaga ithio gakirora indo ciaku na ndungithie thiko 2-3 kirumaniririo wagicoka nyumba ri ukaigua kagambite nge na nginya hinya moko nduri wa gukoya gukainia ndungikoya no kaigirirwo maruine maku ikarite thi na no ukarekie niho ndaigatiri athiri matinegeragwo ngenge biu ndungirengerwo kwire waginya mucie na niwacoka ugakora karirite na hindi wacokio kindu mathaa ma 8:30 ukakaririte ukoria atiriri niki kiariria Mwangi uguo aciake mamwita ritwa ria githungu ndungiremenya kuuga ndungiritamuka asante sana gukuririkania ati njanjo ciekuo na njanjo ciekuo cia kuigana na riu wekiro rabatara ni kugia na wigitio la gwiraga ni wigitio nambari 1 wigitio na bemo wakinya ni korwa na murimu wa COVID-19 ririkana kingoki kirio kuo murimu uyu uri kuo no thiete na mbere uthagathagitie maisha ma amwe aitu agitigire ni wathecwo njanjo thecwo orio no teithiririe ona aria kurumatigire ni mathecwo anayo ministry yogi mwamwire ni ramumenyithia ati mutigetigire side effects tondu irathiro na ihenya na cingeikara muno wekinyie thibitari-ini riri hakwi nawe kana wingire rurenda-ini rwa Pharmacy and Poisons Board ni rwo pv.pharmacyboardkenya.org Monica arauga atiri tungigia kana wina miaka 60 matanaima matanete kambe geko DNA ndukaigirwo murigo utari waku no undu ucio na ukaigua mundu tocio akirwo ati
Oyo mena ake magagakinye gathie thibitari na gatuike ni gaguciarwo ri ne kuga ati ona ake guti undu aregete ndari undu agikorwo ndari undu aregete tondu riu ura itathiri mona rekondi ni wiki atia riu ina itathiri ute mwana kana ute munyina ungiteu na we ndo akimenya kuri ororete ona ugikiringa miaka igana ri kana kau gako gena miaka 17 atia goko ete kibandi kamundu kagibandi atia goko ete kibandi